Mateta maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio ya ene kĩrabu kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga na Maragwa, makiuga no hathara maratara thutha wa tũnĩnĩme kũmahinga maitho na mbeca cia maigĩrĩra. Kwĩna andũ maroka irabu-inĩ na nĩ andũ ana na marathugũka bũrũri mũgima magĩtũgia. Andũ aya maroka na 2,000 makamba magetia njohi, kumbe 1,000 nĩ fake na 1 nĩ original. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ene biacara ya irabu gũkũ bũrũri-inĩ Gacoka wa Kĩmani, wara ũyũ ũrakungire endia kuma kaunti ngũrani arĩa hamwe nĩ Naikuru, Nyandarua, Murang'a na Kĩrĩro, akĩaria honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra. Tũrenda kũhoya thirikari through the DCI office matũteithie tũrũe na andũ aya tondũ already tũrealize nĩ andũ ana na marathugũka bũrũri mũgima magĩtũgiaga. Na rĩ njĩra ya gũkũrana wara ũyũ, endia a irabu makorio kũgathĩka mĩtambo ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria gũkũrana mbeca ici. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa ene irabu kaunti-inĩ ya Murang'a Simon Njogo nĩahithũrĩtie atĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ ka bodi ya ũheani wa marũa na wendia nĩ horeretio. Ngucanio kanĩ gakuga atĩ inspection ici citũrĩte ciĩkĩtwo mawĩra-inĩ maya maitũ citikoragwo ci inspection per se. Ũkoragwo arũme manyitanĩra agũthiũrũrũka sub county magathiũrũka irabu-inĩ citũ magĩtagia mbeca o kĩrabu 5,000 magĩkwĩraga okorwo ndũkũmanengera ndũkũheo marũa. Ona kũhana oro ũguo nĩkĩte ihoya atĩ mbeũ njĩthĩ makorwo makĩkuruhania bodi-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.